Waigua kũmaka. Nĩ tũgũkĩrorerwo nĩ nyamũ ya mũthemba ũrĩkũ no ra gũtiega maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩu mũthoni egũthaka nginya hwaĩ-inĩ. Rĩu rĩ reke tũgĩthiĩ rĩu ikinya rĩu rĩngĩ wanjĩre wĩtagwo Veronica Wanjikũ Maina. Veronica Wanjikũ Maina. Kuma kũndũ gũgwĩtwo umĩte Kaguĩ thaa ici. No gwitũ nĩ Mũrang'a Kambĩro. Kwanyu nĩ Mũrang'a Kambĩro. Rĩu ũyũ ũrĩte etagwo atĩa? Ndarĩrĩtwa gaciarĩirwo thibitarĩ na tũtiakonire. Thibitarĩ ĩtagwo Pumwani. Nĩwe wagaciarĩte? Aca. Nĩ mũirĩtu mahikanĩtie na mwanake wakwa. Na akĩhũrĩra mwanake wake thimũ athiĩ thibitarĩ. Agĩkĩmwĩra nĩ aheirwo mwana na nĩ ekũinũka. Atĩ mũirĩtu warĩ mũtumia wahikĩtio nĩ mwanake wakwa. Athiĩ thibitarĩ nĩ aheirwo mwana na akĩhũrĩra mwanake. Akĩmwĩra nĩ aheo kana ga kahĩĩ na nĩ akainũka rũciũ. Nake mwanake agĩkĩhũrĩra akĩnjĩra njuke na mbia cia kũrĩha na akĩethe cia ngari cia kũinũkia mũtumia na agĩũke na nguo na agĩũka na nguo nyingĩ mũno na agĩũka na ngari tũgĩgĩcemania. Rĩu Pumwani ũroraga marĩtwa kũrĩa mũtumia arĩ tũgĩkĩona rumu ĩrĩa arĩ. No niĩ ndathi ndamũkora ngĩona ndena mwana na tondũ tũtikĩrĩtwo mwana nĩ mũkuũ rĩ ngĩciria ena thari. Ngĩrigwo yarainũka mwana ena thari ngĩmũria mwana eha nĩguo anjĩrire atwĩrire nĩ mũkuũ. Mwanake akĩhana ta agũrũka akiuga no atinangirie ndagĩtarĩ mũhemwa. Rĩu waigua mwana nĩ mũkuũ no kwĩrĩtwo arainũka ndũkwĩrĩtwo nĩ mũkuũ wĩ mũciĩ rĩ tũgĩtuĩka confused. Rĩu ngĩambia kũhoreria mwanake no moko nĩ akinyĩte arĩ na rangi. Agĩtwĩra ũtukũ nĩ akinyire Irore. Tũgĩetha mwana tũkĩmwaga. Twathiĩ ona ndagĩtarĩ tũtiacionaga. No mbere ĩyo kiumia kĩmwe mbere nĩ ndarotete. Ngarota ona nĩ nderĩte mũtumia ũyũ warĩ hau. Ngarota mwana nĩ egũciarwo no niĩ na mwanake tũtikũmwo. Nĩ egũkuo nĩ cũcũ. Rĩu ndonagio cũcũ no ona ngĩra mũtumia ũcio tũhoere tondũ cũcũ akĩrĩ mũkuũ ndagakue mwana atuĩke wa gũthira. No rĩu thutha wa kũhoya twaikara rĩu atuĩka nĩ twamwaga rĩu ngĩkĩona twaikara gũkũ mwanake nĩ ekũrehe thĩna. Tũgĩkĩinũka kĩndũ thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tũtonete mwana ngĩkĩmwĩra etĩkie mwana kĩrĩa. No niĩ mwana ĩro nĩ mũkuũ ngaigua mwana ũrarĩrĩra matũ-inĩ. Ta kana kĩrĩa. Twanina thikũ tondũ ndakĩrĩ o haraihu niĩ harĩa ngoragwo rĩngĩ ndithikagĩrĩria habari nĩ wĩra rĩ. Nĩguo mami anjĩrire nĩ kũratangathirwo mwana nĩ oneka mũndũ ũtete kĩhĩ. Rĩu tiga ona twarĩ na ũgĩcagi mũingĩ tũtiaribotete. Tauga nĩ tũngĩacokeirio mwana ũcio. Rĩu tanjĩra atĩrĩ kwa ripotirwo atĩ mwana nĩ oneka mũndũ ũrorete. Wa Pumwani kana ga kahĩĩ. Niĩ ngĩkora mamu wao tondũ thiaga rĩrĩa rĩu no thire rĩrĩa ndona kahinda. Nĩwe wĩ wĩra-inĩ wĩ mũndũ mũnyitani. Rĩu ngĩthi ngĩra mamu wao no ndiendire mwanake amenye tondũ arĩ na ũrũrũ mũingĩ mũno ndakahũre mũirĩtu. Mũirĩtu akĩnjĩra we ndekũgĩra mwana indo kĩrĩa magongona marĩa arute. Akaiga ndekũgĩra mwana. Ngĩmwĩra etha. Mũirĩtu ũyũ oimĩte kũ? No wana kũu gwitũ. Ona arĩ o kũu ona ta rĩu ngĩũka nĩ ndĩrerĩte cibũ nĩ ndahũrĩire cibũ wa gwitũ nĩ ndathire ndauma gũkũ Saturday tondũ nĩ ndokĩte. Nĩgetha tondũ me kando no ũyũ ũngĩ e kando rĩ mwana ũyũ ndagatuĩke nĩwe ũkũmanyitithania. Niĩ nĩ ndĩrarera mwa nake ũyũ tondũ ena mũka rĩ nake mũka ndagatuĩke nĩ egũthi kwao igũrũ rĩ mwana. Koguo mwana egũkorwo moko-inĩ ma cũwe. Gĩtũmi nĩ tondũ mwana ũyũ rĩ nde moko-inĩ ma nyina na nde moko-inĩ ma ithe araherania ihĩtia rĩrĩkũ. Tũcoke hau gwatangathirwo mwana atacokera rĩngĩ. Mwana nĩ oneka mũndũ ũtete mwana Pumwani. No ithuĩ tũtiagĩire ihinda rĩa kũrigwo. Ngoria kĩũria mwana kũra kana gũte. Rĩu nona nĩ agire.
twerĩtwo nĩ mũkuũ no twakinya mũciĩ akaugaga nĩ tauma mũkuũ ti tauma mũkuũ rĩu kũheane matũhũhũ ũtaramenya no rĩu tũgĩkiuga haithe kwa hivyo kana mwana nĩoneka rĩ nyina ndegũthiĩ kũrora aca na niĩ ndĩ committed ndingĩahotire alright hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ nĩ tũkĩrĩa 205 mweri wetandatu 205 alright we ũratwĩrorera na ũratũthikĩrĩria ndiĩ kana nĩũraigua ndeto ĩno mũtumia agaciara mwana ũgatuĩka nĩ te mũkuũ ti te mũkuũ no atwĩraga ũguo magĩcagi alright na rĩu rĩ ũgacoka rĩu ningĩ ũgacoka ningĩ nĩ kwatangathwo atĩ he mwana wonekete agĩkohe mũndũ ete mwana wa kahĩĩ athiĩ nyina wa mũirĩtu wa mwana ũyũ ndarenda gũthiĩ kũrora mwana we ũreciria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere we kũringana na meciria maku ta njĩra ũrĩa gũkĩhana tondũ ndeto ĩno nani nĩ yanjikarĩra tondũ nani nĩ ndarigwo ũrĩa kaĩ gwathiaga atĩa tondũ rĩu agĩkorwo mũndũ nĩ akĩraigua nĩ agĩtete mwana githĩ ndakĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩthiĩ gũkĩrora alright nĩngwenda ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra 20014 angĩkorwo wĩna namba yakwa ya message no ũnyandĩkĩre na ningĩ no ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook Maniari original fan page ũnjĩre ũrĩa we ũrona atĩa na mũirĩtu ũyũ rĩ eku nĩ agĩire kana nĩ agĩire na ngĩtuo na magĩire no mwanake ũyũ waku alright mwana no mũnene ndarĩ ho alright aya nawe ngĩcokeria ndenda we gũka gũkwambũra mbeca we ũikare wĩ mũndũ wĩna money ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 884483 884483 ũririkane gũkũ na kĩmanjĩka gĩa 400,000 Kenya shillings rĩrĩa kwamba gũikia ing'otore we ũikare wĩ mũndũ wĩ mbeca alright 884483 account name Ndamwakei tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Chano haha he mũndũ wanyandĩkĩra message njĩra atĩrĩrĩ icio ndeto cia mwana nĩ ciraritũha maybe nĩ amenyaga nĩwe ũtete na wa French kuma kũrĩa Kĩrere ũcio nĩ wa French wa njĩra ũguo atĩ we arona ta hihi tokorwo mũtumia ũyũ nĩ wateire mwana koguo nĩ amenyaga ũrĩa areka we wĩciragia atĩa niĩ ũndũ ũcio nĩ ũngiaga nĩguo nĩ ũkũgiaga no wĩciria rĩaku wĩciragia atĩa niĩ nĩ ndarigirwo gwĩciria na gũtua matua no nĩ ũngiaga biũ no ũkirĩte oro ũguo tondũ mũndũ nĩ athiaga ageciria we wĩciragia atĩa uga njĩra niĩ ndonaga ta ũyũ ũhoro ũcio exactly noguo no ũguo andũ maroigana nĩ ekwendwo nake arĩrehwo haha ethitũre atwĩre gwathire atĩa rĩu koguo ihinda rĩrĩa rĩngĩ tũkwenda mũtumia ũcio oke haha nake rĩu ndakoragwo gwakwa na tũkamenya na to nginya ime gwaku kũu arĩrĩ to tũrari ũhoro wĩgiĩ mwana rĩ no nyende oke tondũ kwanja ona mwana ona nĩ ũngĩgĩikarĩire gĩtĩ kĩu agĩetha mwana rĩu onake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka etagwo Mary Njeri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka onake agĩtwĩre ũhoro wĩgiĩ mwana atĩ nĩ agũtuire thutha ũcio nĩ agũtuire thutha ũcio na ndikwao rĩ kana gakĩrwara ndaigua nĩ karwaru ndenda kuhĩrĩria microphone nĩguo tũiguĩkane kana gakĩrwara ndaigua nĩ karwaru rĩ mwanake akĩnjĩra rĩu nena mũthuri ũngĩ rĩ na mwana nĩ arwara ngĩmwĩra thakame nĩ itũ tareke ngũria kĩũria gaka rĩ ekũgĩa ndagacoka kahika akoyana na mũthuri nĩ aciarĩte nĩ aciarĩte agathiĩ na ona kaumire gĩtũrĩ na mbica ndanyita koguo athiĩ kũhika ena kana kanene karĩ kanene karwara rĩ ngĩgetia agĩcoka rĩu niĩ ndingĩahotire gũkoma mwanake akĩnjĩra tondũ ndũngĩhota gũkoma nako na wĩra ndũngĩhota gũkoma nako na wĩra nĩ karwaru biũ na nĩ gatuĩka nĩ gegũkoma thibitarĩ gagĩkoma na my sister agĩthiĩ akiuga tondũ we muoyo nĩ ekũrega gũkoma na kana thibitarĩ nĩ athire na agĩkoma nako na magĩtũmwo Kenyatta na agĩũka akĩngora wĩra-inĩ tondũ nĩ ndamuonetie kũrĩa ngoragwo na ngĩthiĩ ngona kana no kana gagĩcoka gakĩhurũka rĩu harĩ ona rũgano rũritũ na nĩ tũkwenda onake tũigue mwena wake angĩkorwo nĩ aratũigua ithuĩ nĩ tũkũmũhe kĩndũ gĩgĩtagwo right of reply nake tũigue mwena wake mwana gwathire atĩa na in the meantime nĩ tũkwenda angĩkorwo we nĩ mwaiguire ũhoro mwana ũyũ worĩte mwana wa kahĩĩ mĩaka ĩyo ya 20k
25 mweri wetandatũ 205 mweri wetandatũ no twende aiko wena riboti igie mwana ucio cucu wa mwana we haha na nitukwenda wiki ni wengi tugakorwo twina nyina wa muiritu wa mwana ucio agioke onake agituhe utheri aiko ni we ni waiguire horo wigie mwana ta ucio na andu matia kinyeririo horo ucio ene mwana kana cucu wa mwana haha koguo ithu tukwamba gukinya hau ikinya ria ringi gwenda kuigua tone tujue ni tukunyita riboti kuma Pumwani nake no twende mutumia uyu tone aratuigua nake oke aheane part ya story yake iretigu niona no gene all right riu ri we cucu wa mwana ngwenja we wambe riu ucoke na mwena uria utiga watiga namba ciaku na uria ukwirwo no ngari kumanagia na hau ri ni tugukuhurira riu wanjira yo thiaga macani kuria Kagui we riu oparitaga githei kana guthiaga atia we machine operator kana day workers all right uthie ungeithiria andu acio a githei gia Kagui na hindi wengi uguo ukandehera tucani githitiguo ni ngarehe nguria kiuria maria makoro me matunguri na maria makoro mahana tari rukunguri ni mariko makoro me grade njega grade njega ni maria matungatungu mairu good koguo maya mangi tukoragwo tukiona nginya mena tari tuhuti uguo riu mau ni gute grade ikoragwo ci mugwanja all right haya thank you so much hedio ni ukandehera grade na bemwe ndari gogo gikombe ngaigua ndwiri cia rugama ngaigua wega ni nyendete cai ngai akurathime na ninjue ni tugukwareria ihinda ritari kuraihu na ugeithie mwanake tutikaraga hamwe nake ndukimuhurira thimu eni thank you so much ucio ni mundu ugwitwo Veronica Wanjiko wa Maina na ndeto yo ni tukwenda nyina wa kairitu kau nake nyina wa mwana ucio kare kairitu kana kahi nyina wa kahi kau nake eyumirie na ni tukumuhe kindu gitagwo right of reply tumenya ni atia in the meantime no nyende we uigire thiini wa cheza sita kura star 675 hash enda hore star 675 hash ucoke riu ucagure option 1 ni witagwo cheza sita option 2 cheza na manyari hau hage ikinya riu ringi wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatakati ka 1 nginya 6 ucoke ha amount wikire gatakati ga 20 nginya 1000 wikire pin yaku ugithaka makiria ma maita matatu kwina bonus ya 10,000 star 675 hash nigwenda kimandiko kiu kiambe kiyumiria haria screen-ini asanti sana tuichonjo all right na ngona message cianyu na reaction cianyu nyingi maybe he mundu na kirione reciria riake oiga maybe the pregnancy was not for the kijana thus she sold the boy haya mau no mawoni manyu ni moderoya aya mawoni maku ona muno gwithoma ucio muiritu ni oi uria wothe gwathire ni mundu gwitwo Job wa Ndungu onake ni akikia muhwa Gideon wanyoikia roiga ucio muiritu ni oi ndeto icio wega ni atige kuhurithia andu kiriti na reaction ingĩ nyingĩ ta icio all right but in the meantime ona ni ngwenda wewe ikare we na mbia na ndirakwirire maundu mangi mundu ugwitwo Musoma thina he mundu wainire ta ukihingo wa Nyambura aigire thina ni muruku engui ni muruku engi era wangite tiguo mometaga ngite na nyenda gwaikara we mundu wina kingotore na tondu mundu tari kingotore nginya niwe wigagirirwo nginya ni aire kungithukio riera gwatuika niwe na maundu macio ni njui ni uronire tondu urona atari ithe ungikwira hindi murathire thiguku ni urakioneire ubaguzi uria ukoragwo wikuo na it is very natural mundu tari kindu kaingi ona ndakurire ndoragio ni thota iriku aranyua uheagwo mathota maria mehomaga riu uthio niguo riu ukagatirwo ugiathimuraga uheagwo akorwo we mundu rume ukaheo wira wa gutundira ndundiro kuhara mitwe maguru mathagiro oko we mutumia kae muiritu ta muthoni ukaheo riu wira wa gukorwo wira waku ni kurenga itunguru ti ndokirire hau ugithambagia maindo mena maguta ukimakuagira mana mathi tutakitha ciana icio cia andu acio mena mbia ikoragwo na kiro nyingi muno woya ukaigua tari kahiga riu we maundu macio mothe ni mo tukoragwo ona ndura ona anyway na ndirakuhoera Ngai ukorwo we na mbeca ukorwo we na kangotore
tondu hindi wagĩa kang'otore ũrĩanagĩra na nene ona reke ngĩkwĩre ndakwĩrire ona ndũkorio atĩ wa mũnderagwo atĩ ngaruta iratũ wĩragwo ingĩrora ũguo kũhana mũthoni ingĩrora ũguo nĩguo ndakũhoera atĩ we Ngai witũ arĩkũririkana atĩ hĩndĩ ĩmwe ũrĩanĩre na anene atĩ hĩndĩ ĩmwe we wethagwo na ũragio ũkũnyua gathota karĩkũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Ngai nĩokĩte. Alright, ngĩgũtũma mwena ũrĩa ũngĩ nawe ndenda wĩikare wĩ mũndũ wĩna mbia thĩinĩ wa paybill number nĩyo 884483 884483 account nĩ mũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩa halipa na M-Pesa paybill number 884483 na andũ arĩa mena bonus cia 80,000 nĩguo tũke mbeca icio ingĩ. Mũndũ wa mbere egwĩtwo Susan Kĩrigũ, mũndũ ũgwĩtwo Ann Maina, mũndũ ũgwĩtwo John Duati, mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wamboi na mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Njoroge, o mũndũ ciringi 80,000. Bonus nĩ ciahaica rĩu nĩ ciringi 80,000. Mũndũ ũgwĩtwo we nĩwe rĩu wetereirwo ũingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 884483 nĩ hũthũ mũno 884483 account name ndemwa K. Rĩu rĩ ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Nĩ woka? Nĩ ndoka. Atĩ wanjĩrire wĩtagwo? Wĩtagwo Mercy Medi mwega. Mercy? Medi mwega. Kuma kũ? Nyumĩte haha Mathare. Mathare. Kwĩ gwa cibũ namba 4 rĩu we umĩte mwena ũrĩkũ? Umĩte haha gĩcagi namba 1 haha mlango kubwa. Rĩu no ũrĩte? Nĩ my sister. Your sister. Etagwo atĩa? Etagwo Jane Jerry mwega. Jane Jerry mwega. Kuma kũ? Mathare. Onake aciarĩirwo Mathare? We rĩu gũciarwo ũciarĩirwo Mathare? Njiarĩirwo kũu. No ũkarererwo Mathare? Mũtũrĩre waku ũkoragwo hana atĩa? Mũtũrĩre ti mũũru no ũrĩa ũngĩiga. No kũu njiguaga mũndũ wothe no nginya aikare mũmũ. Ti gũikara wĩ soft. Ndũngĩikara wĩ soft. No mwaka wĩikare wĩ mũmũ. Kĩrĩa gĩoka ũkandĩrwo nakĩo. Nĩguo. Alright, rĩu rĩ aciari aku rĩ rĩu nĩ cia icio kũu gwakagwo rĩ nĩ cia mũndũ agũraga kana gũthiaga atĩa? Niĩ ngĩkũra rĩ nĩ ngorete rĩu ngakora kũrĩa tũikaraga nĩ gwitũ no rĩu nĩ ndiũ ũrĩa kuonekire. No rĩu kũu nĩ kwanyu? Tondũ tũtirĩ ha nyũmba. Na mũtirĩ ha nyũmba na ũkaiganĩra na ũhoro ũcio? Alright, nĩ sawa. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ rĩu ikinya rĩu rĩngĩ Njeri rĩ orĩire kũ? Orĩirio kũu Mathare. Orĩire Njeri nĩ wa gũciarwo rĩ? Njeri nĩ wa gũciarwo 1980. Nĩwe mũnini gũgũkĩra? Nĩwe ũnũmĩrĩire. Wewe wa gũciarwo rĩ? 1975. Nake Njeri agagĩcoka. Rĩu Njeri rĩ nĩ wa 1980? Kũra kĩũra? 1984. 17 December. Koguo wa kĩũra karĩ kana? Korire mweri 17 mweri wa December 1984. Ana kĩndũ miaka ena? Miaka ena. Nĩkĩ gwathire? Rĩu nĩ hau ndarĩ mũgĩ no ti ndirĩ mũgĩ ũguo mũno tondũ ndarĩ na kĩndũ mĩaka 9 hĩndĩ ĩyo. Ndirikanaga gwĩ kanitha yarehagwo hau nĩ pastor wetagwo Akoi. Akoi? Okana tũnyamũ tũrĩa tũhunja nĩ tũtagwo tũpuppet. Tũko tarĩ tũcartoon twĩkĩragwo guoko. Tũkana ta tũraria. Rĩu gwĩ kanitha arehaga hau ũguo yokaga athũngũ ũguo. No rĩrĩa yokaga athũngũ twathakana Njeri no rĩrĩa twamire na kũkaritha ithuĩ tũkĩinũka. Rĩu tamenyaga kana Njeri arũmĩrĩire andũ acio tũtimenyaga. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Mamu wanyu eho? Niĩ ma nĩ nyarĩ ũguo aranyona. Ndirĩ tata, ndirĩ mama. Rĩu twĩ ciana cia tata na tata. Ndakũria kĩũria mamu wanyu eho? Aca. Mamu wanyu ahurũkire rĩ? Ahurũkire 1997. 1997? Baba wanyu? No ahurũkire thutha. Mwatigirwo nake? Twatigĩtwo nake no rĩu nĩ aracokire nake arahurũka. Rĩu mwatigirwo nau? Ithuĩ tũkoragwo ũguo. Mwaciarĩtwo rĩu tondũ Njeri nĩ athire nĩ harĩ ciana ingĩ? Mami nĩ acokire kũgĩa ingĩ tondũ na brother 3. Rĩu mũikaragwo Mathare inyuothe? Brother ciakwa imwe cikaraga Gĩthũrai.
All right. Jerry riu niwe turetha. Jerry niwe turetha. Kuma 1984 nginya muthenya wa umuthi. Iyo ni miaka miingi. Na andu manoneka. Ona tawe he social weho wa mairigaine na andu ake kuma miaka I think yari miaka miingi we. Miaka miingi. Uri urari ho na ningi ningi he social ngi ningi moranirwo nao na andu ao hindi ya bara. Na macokire makioneka na mutumia ucio aikaraga kuria kundu gwitwo mai mahiu na muthoni undirikani ni nguthii kurora mutumia ucio tuguthii turithie na ngirira hindi no rikorwo wi off tugathie tucerere mutumia ucio tumenye ni atia riu ri twina mundu gwitwo Masi Medi mwega riu we mwega ni baba wanyu mwega ni mami witu aimite ku Kihimo mwega ciarirwo Murang'a Mugoiri rira waririe mundu gwitwo your sister riu ni njui ni mutumia mugima na ringi ni njui he handu akiritio guo ni arigagwo kuri oimire no kana ringi ena clue oimite Mathare na andu acio makoo metha ici menjanjo mathikiriirie aiko ringi wewe tagwo Jerry na ringi ni wathirio kigarurwo ritwa na worire wikana kanini 1984 riu your sister Masi Medi oe haha niwe aretha riu Masi ndukiaririe your sister ngumwariria na Githweri kana Gikuyu mwariria na Githweri. Okay, Jerry mali upo mimi ni sister yako mkubwa Masi Medi mwega. I think naweza omba tu Mungu akurudishie memory yako ukumbuke wewe ulikuwa unaitwa Jerry na tulikuwa tunaishi mtaa wa Mathare na ukumbuke shosho yetu tulikuwa tunamuita jina yake Medi na babu tulikuwa tunamuita baba. Mahali popote huko ama kuna mtu yeyote anaweza jua historia yako akuletea hapa kwa Kameme na tutaweza patana na nitashukuru na nitaambia Mungu asante tukipatana hiyo tu. All right, thank you. Riu mundu gwitwo Jerry agutigite uri okana kanini riu rĩrĩa agakora anake agakorwo riu ena ringi ena ciana ciake na ringi onawe ugitwo cucu githe tiguo ndimwita cucu we mwita cucu na twana tuikaraga oro kuu area iyo asa mũirĩtu wakwa nĩ mũiku uria mukuru ni sawa sawa ni ndiricera hindi imwe Mathare niki kiriagwo kuu muno gutiri kindu gutari niki gicikaga muno kuu kuu riu kindu muno kirarugwo kuu bara-ini ri ni savasi na nyama ingi cirarugwo ni Uganda ciretwo muskaki maratheceria ithecagwo cindano ya kamuti icio nicio cihurite kuu ndirigioka ndikiria muskaki. All right, thank you. Uthie mwena uria mwaranie na Nungari ni gukorera tugubangana na wiyumia oro uguo na thimu yaku utige na gaikaraga yoni tondu no tugwite anytime. Thank you. Okay, thank you muno. Riu sifu wanyu etagwo ate kana riu no we kugugu so twetagwo ni mumiru. All right, etagwo marage kuona kana kugeithia best iri kwathika urutaga wira uriku ni rutaga wira wa cibarua ndugetigire kuga wira uria rutaga asa rutaga gibarua ya kuhura nguo. All right, ndukigeithie ma best omwe ni best yakwa ngugeithia omwe tu ngugeithia Nyokabi. All right, haria muthaiga akienderia andu njahi atherukagia njahi hau haria Kiambu house stage atakiri undu ungi riu uthie ugeithie ma best na Ngai agikuonekanire ni tukwaraniria we. Okay, ni ngukena muno riu kuu uguo ri canga njugu ekorwo hiu muno canga ndirugagwo mwena wa gwitu ithuĩ twĩ haha kĩambĩrĩria gwĩ kũndũ gwĩtagwo Bonde riu gũkũ kwanyu nĩ kũrehwo ĩrehagwo arĩa mendagia na gũkũ gwitũ rĩ magĩraga na kũrĩa Bonde. All right, gũkũ gwitũ ndĩrugagwo nĩ ndĩũka hĩndĩ ĩmwe twaranĩrie na andũ a itũũra rĩu tondũ nĩ andũ aitũ ĩni onao magakĩigua nao twĩ hamwe. Okay, thank you mũno ũmangeithĩrie nĩ mwatangathithĩtie Jerry tareke nyone kiria ni ndamirorete muthenya wa Saturday na ni ngathĩti we ngũrũ ngũkĩra nginya Muthoni kana ngũkwĩra nĩ yare na ĩrari ũhoro wa mũndũ wetagwo Ngũmba atĩ nĩ ũrĩte Kenya
na ino yetagwo The Kenya Times yakoragwo haria industrial area na ni ya Tuesday August 1986 reu mwana witu ugwitwo Muthoni gwĩcio na mamu wao hindi wari okairitu ro kanini na rugano ruu rwari haha 9 children in Mathare disappear mysteriously na ni rugano rwekitwo mwaka-ini wa 1986 na kugikorwo ringi mundu gwitwo muiritu tocio agikorwo he airitu tacio na ni wendaga kumenya your roots mutumia tocio anonyende mujaririe thiini wa Facebook Manyari Original kama kuna watu kama hao we nitafute tuongee tuone namna gani na agacoka ningi koiga Kano conference details worked out ino kwenda kunegerwo mundu gwitwo Gatonye athome rwicini we wakiri uhoro munene na Sample one master Moi tells doctors turari uhoro wegi 1986 na rugano ruu rwa kairitu kau rukiri oro hau na ni njui Ngai ni agugicoka agiteithie aya riu gathiti o meigi oro uguo tondu ni njui Njeri wanyu no turi muona githiti guo riu uthia ukameiga ha ithanduku no karikira dawa ile ya ithanduku itikario ni mbia na nyenje all right thank you when I hari nathikiriria ndenda wewe kwambura kimejika giaku kia mbeca Kenya money 400,000 Kenya shillings ndenda wewe wike no wigire thiini wa paybill number neo 884483 884483 884483 account name Demo K amount wikira igana rimwe murugwitwo Pastor Mureithi wa the Ark Church Umoja 3 urajira wewe chonjo na gugeithirie mundu gwitwo Mzizi wa Waru asante sana mundu gwitwo engineer SP ageithike kuria Ngara mundu ugwitwo engineer Kahuthio nake ageithike all right mundu ugwitwo Karanja ni brother ya mundu ugwitwo Michael Jenga Mathare ni gukoragwo na canga muno ne kwana korwe kiuma mundu ugwitwo Madam Mary kuma kuria Gatongora onake ni ndona Gatongora police station nake echonjo all right no wedera gugubanga tha ici na mbeca cia kuingira thiini wa lipa na M-Pesa paybill number niyo 884483 884483 account name Demo K amount wikira igana rimwe 884483 account name Demo K aya ando reu niguo tucoka twambiria ugakoneana ingoto retwa be andu a bonus nao maikare makiiguaga akegwetagwo mundu ugwitwo George Mwaniki mundu ugwitwo Michael Rokongo na mundu ugi ugwitwo Anastasia Nyambura onacio mundu 8,000 bonus nda wewe faka hinya thiini wa 884483 account name Demo K na nigwenda kwa onigi ogucoka ningi tukiheana onigi pole kuri Liz Wanyoike and the family family ya Liz Wanyoike na Nibs na kirugwe gwitwo Liz Wanyoike Preparatory School arare mutumia urare na uge muingi muno na thiini wa hakiri ciake ikoima maundu mateithitie andu aingi thukuru teo ikandika andu aingi muno igathomithia ciana Ngai aro muhurukia kwega kuraga bas riu kirugwe gwitwo pole citu imakinyire haya riu undu ucio ngindera tuthie mwena uria na twina ageni aitu murega turiega ohoro wanyu mwega wewe witagwo Alice Wanjiko Gakuo Alice Wanjiko Gakuo kumako Mirangi-ini Ndũndũri gwa Kĩongo Mirangi-ini Ndũndũri gwa Kĩongo aya no urite
Nĩ mũthuri wakwa. Mũthuri waku. Ndĩona mwĩna mũirĩtu wĩ mwega? Ndĩ mwega. We wĩtagwo? Njĩtagwo Jenny Njeri wa Gakuo. Jenny Njeri. Yeah. Gakuo no harĩwe? My dad. Nĩ your dad? Yeah. Njeri, wanjĩra ĩtagwo Jenny? Njeri wa Gakuo. Rĩu rĩ, baba wanyu Njeri ũmwĩrĩga rĩ? Ndĩmwĩrĩga orire mweri 28 last year. Wakenda. Wakenda. Mweri 20 wakenda. Nĩ sawa, no nĩ last year. Baba wanyu Njeri rĩ? Nĩ arĩ na watho wa meciria? Baba nĩ arĩ mũrimũ wa kĩbaba. Okay. Wanjikũ? Rĩu rĩ, mũthuri ũcio rĩ, mwoyanĩte mũkĩona nake nĩ na mũrimũ ũcio wa kĩbaba? Aca. Wamũnyitire rĩ? Amũnyitire 1995. Rĩu mũhikanĩtie? Mũndũ mũgima. Mũhikanĩtie? Nĩkĩ gwathire? Anjĩrĩirie o kũgwa. O kũgwa? Ngĩmũtwara thibitarĩ. Ambire gũtwarwo nĩ brother ciake. Akĩrwo nĩ mũrimũ wa, akĩrwo nĩ thakame atarĩ. Akĩnyua ndawa iria aheirwo. Cia thakame? Agĩcoka agĩthiĩ na mbere na kũgwa. Ngĩmũtwara Olkarau. Athondekwo ndawa iria aheirwo rĩ, akĩandĩkĩrwo cindano cia wiki ĩmwe. Athecagwo o Friday. Hau ngĩrwo ndĩmũtwarage thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Ndamũtwaraga Mĩrangi-inĩ Health Center. Ndamũtwara mũthenya ũmwe akĩgwa njĩra-inĩ. Tũgĩcoka mũciĩ. Twathiĩ mũthenya wa Saturday ndagĩtarĩ akĩnjũria nĩkĩ kĩratũmire ũrege kũmũrehe ira. Na niĩ ngĩmwĩra nĩ kũgwa aragũire barabara. Akĩnjũria ekaga atĩa agwa. Ngĩkĩmwĩra ũrĩa ekaga, agũaga akanjĩrĩria gũtanuka rũrĩmĩ akĩrutaga mũhũyũ. Ngĩrwo ũcio rĩu Karau maugĩte nĩ typhoid. Ndamũtwara Karau. Ngĩrwo ĩyo ti typhoid, kĩu nĩ kĩbaba. Ngĩrwo ndĩmũtware Nyahururu. Nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ciũkaga cia mũrimũ wa kũgwa. Na ngĩmũtwara tũkĩbuka kiriniki. Tũthiĩte mũno agĩcoka akĩrega gũcoka gũthiĩ. Kiriniki ĩyo nĩ yamũteithagia? Kiriniki ĩyo ndĩamũteithagia tondũ athiaga akagwa mũno. Agacenjerio ndawa. Akatiga rĩngĩ kũgwa. Agĩthiĩ ũguo kinya akĩhĩa magũrũ, ararĩ mũhĩu magũrũ merĩ. Tondũ agũkĩgwa riko? Arĩ njiko-inĩ. Akĩoha tũjiko tũtũ twarĩ twa kĩrĩa, agĩkoha ũguo na magũrũ merĩ nĩ mahiũ. Ng'athara? Na rĩu mũndũ angĩnyitwo nĩ kĩbaba rĩ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka mũndũ ũcio kana first aid, werirwo mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũmwĩkĩra gĩciko kanua ndakarũme rũrĩmĩ. Kana kĩndũ o gĩothe ũngĩmwĩkĩra kanua ndakae kũrũma rũrĩmĩ. Ndakae kũrũma rũrĩmĩ. Na nĩ njũĩ harĩ andũ maratũigua mena andũ a mũthemba ta ũcio, nĩkĩo gĩatũma ngũrie ũguo. Na Ngai witũ aromahonia acio mena condition cia mũthemba ta ũcio. Rĩu baba wanyu kana mũthuri waku ũgwĩtwo Gakuo akiurire last year. Rĩu orĩire kũ? Orĩire Nakuru PGH. Kũgwa rĩ thibitarĩ? Ndĩmũtwarĩte. Mweri wena akĩrwara, akĩgwa maita 5 ũtukũ ũmwe. Akĩrigwo, akĩaga kwĩmenya. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndetire brother ciake rĩ, ndetwaraga kinya na magũrũ. Twamũtwaraga na brother yake. Rĩrĩa athire rĩu akĩagĩra, tũkĩrwo tũbuke kiriniki. Akĩanjĩrĩria gwĩtwara na magũrũ. Rĩu mũthenya ũcio twathiĩte nake tũrĩ ithuerĩ. Rĩrĩa ndathire kuoya kandi, karĩthiti gaka nĩ ndĩ kandi ya thibitarĩ ici gatagwo. Ndathi kuoya karĩthiti nĩgetha ndikarĩhe, ngĩmũtiga rabu tondũ nderĩtwo ona nyua ndawa iria hetwo. Tũgĩcoka kiriniki mweri ũcio ũngĩ warũmĩrĩire rĩu wa kenda. Ndĩmũtware rabu, thiĩ na result cia rabu. Rĩu ndamũtwaraga mũthenya wa Wednesday nĩgetha aramithi ndĩmũrokie kiriniki. Alright. Rĩu koguo orĩire thibitarĩ? Orĩire thibitarĩ. Koguo nĩ akomete? Rabu, na nĩ ngathi kuoya rĩthiti nĩgetha ndikarĩhe thibitarĩ tondũ nĩ ngĩrĩhaga. Agĩkĩũra? Mũkĩũranwo? Tũkĩũranwo. Na ndarĩ na thimũ? Na ndarĩ na thimũ, na ndarĩ mbeca mũhuko. Rĩu niĩ nĩguo ndakĩmwethire ngĩra brother ciake. Tũkĩroka kũmwetha mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩmwaga. Rĩu mwĩna mbica yake? Mũndũ ũgwĩtwo Chano mbica nĩ ciambĩrĩirie kwagĩra? Nina. Okay, nĩ kũgĩire na gathĩna ka mbica cia TV, no nĩ njũĩ Mũthoni
hari o kiundu angika agikorwo ni muonete ona no gwenda ugucoka ningi umihore umipost na page ya manya githitiguo. Alright, na nikieha muthuri ucio orite na ni njui Ngai ni aguteithia agikorwo ni muonete muthuri ucio egwitwo Steven Gakuo Kariuki. Steven Gakuo Kariuki no rire PGH ni ona kuru akorwo ni muonete mundu ucio no nyende mutwaririe mutwire ni tukuhota kumugira twina muciari twina mwana wake na twina mundu ugwitwo Chalo na twina mutumia wake Chalo na ndenda wewe banganga na ihenya giko ni kuingira thiini wa *675# na ihenya *675# na ihenya coke urumirire makinya wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatagati ka 1 nginya 6 ha amount no wikire gatagati ka 20 bob nginya 1000 bob maundu maku maikare makiri chondo uguo niguo gugithii na ni twatuma ihoya kuri andu aria othe magikorwo ni mekuona mundu ugwitwo Gakuo Steven Gakuo Kariuki aiko ni mukumuona jaririai Facebook ya Manyari original ni biseo ne gwikirwo ro riu thiini wa Facebook ya Kameme ona ne gwikirwo ro riu maiko ni monete mundu ucio twirei. In the meantime when I need you ni woretha kingotore gya kurera ugutuma thiini wa paybill number neo 884483 884483 aya makiu madeda riu kwambiria kuheana ingotore iria muthuri aya makiuma koguo ndenda we wikire igana riaku thiini wa paybill number niyo 884483 884483 account name Demwakei bas ni to abiriria na mundu gwitwo Jerry ndenda waririe baba wanyu kana mundu wothe agikorwo onete baba wanyu githitiguo riu atumenyithie ni riu angimenyithia riu nie ni guhota gukorwo ngimunyita githitiguo niguo. Alright. Njĩtagwo Jane Jerry na njũkĩte gwa Kameme gwetha baba etagwo Steven Gakuo Kariuki. Mũndũ wothe angĩkorwo amuonete twĩna kĩgirĩko kĩingĩ nĩ twagaga nĩ atĩa na arĩkorwo twamuona harĩa arĩ o ũrĩa hana nĩ tũgwĩtĩkĩra. Ko mũndũ wothe amuonete handũ no tũkene tũngĩmuona na Ngai wa muonie kũmũrathima mũndũ wothe ũkũmuona either post kana ahole WhatsApp awe aikie tu ni tukukena. Aya korwo mundu ukumuona no nyende wigire thiini wa page etagwo Manyari original niguo ni njui ni tukunyitanira na inyui. Aya mundu ugwitwo nyina wa Jerry aria muthuri waku na mundu othe ugikorwo wi hari ari Nini Alice Wanjiku kana mutumia wa Steven Gakuo ndiramwihoya o mundu wothe ungikorwo onete muthuri ucio kana muthuri ucio wakwa no amenyithanie gwa Kameme kana amenyithie ni twikirite kinya mbica kwa WhatsApp no amitume kana namba iyo ikiritwo ho no tuhurire na uri ogweka uguo Ngai ni akumurathima tutingihota kumuriha no Ngai ni akumuriha tondu Ngai ni arihanaga. Ngai wa muoyo amurathime. Alright. Aya aikone muonete muthuri tocio no nyende twararie na inyi akorwo ni ukuona mbica teyo na wone he muthuri tocio wonete no nyende twararie na tukumenya ithui uria tukumuona tukumugira niguo mwana na family yake kwa ihinda riri ni ngwenda mwimenyerere tondu turi anime ni tuingia ta ukwira ati he muthuri twona ututumire mbia ni mukonetwo ni tweretwo ni ngoretwo ngihurirwo no ni ngeretie kuhanda tondu njira mundu ahurire mbica njikirie namba-ini ya WhatsApp. Exactly. So ndirida konwo ni mundu niguo mwiyumio ro uguo na andu acio makonaga andu aria angikwina thina Ngai aromukania riu ri nyina Jerry ndera mume muthie mwena ucio ngena mwiyumie mutheno eguka na ndimucokerie ngatho cia mwanya unye muri andu abata nundu agutindikana na muthuri tocio oguo hana hau hena kirathimo bas riu na twahoya Ngai amurehe riu koguo mukumira hau muthie mwena uria ungikwina ugari ni mukwirwo ni details iri ko mugutika githitiguo. Thank you so much. Thank you. All right. Amen. Eno ni tabarira ya njanjo na tuthiite oro wega na
he kiria mundu gwitwo Muthoni ino riu gwiciria ndirira gioka ukirorwo nyamu ire tumire utinde ugithekerera uguo ihurite ta bomu. Muthuri ucio niekirwo thiini wa Facebook ya Manyari original no nyende ucie gitumi kiria gitumaga ngwire ucie tondu ringi he arata aku matari thiini wa page ino na no mone mundu ucio riu no nyende ucie umicie ni tondu twaneka uguo na andu makoneka. All right. Kwa hinda riri nyambe nguririkania ati kwina king'otore gugukwa njanjo thiini wa bill number niyo 884483 884483 account name kunyandikira ode mwake 884483 account name kunyandikira ode mwake tukirikania na aya nirira guka gwetha andu eria mena mbeca kimanjika 884483 account name ndemwake na andu a bonus kigugwetere mundu ogwitwo blessed wario na mundu ogwitwo Judy Kinyanchui acio mena 8000 thiini wa thimu-ini ciao. All right, mundu ogwitwo Mso he mundu uranyitirwo na ni njui ndeto ino ni gukorwo agicanga. He mundu uranyitirwo Muthoni mundu ucio aranyitirwo maiyite kanitha maiyite thimu ndioka nionire clip iyo na mundu uri aranyitirwo ri na ni araheanire uhoro ta kameme keru ngera kuona ndumiriri ino aikore ngihe indo cianyu cia na iyo cia kanitha ndaiguire magweta CFF ya tikane mako niku ni CFF kuiyirwo macini cia kanitha. Mwanake ucio wi hau ukomithitio atai na sati ni araheanire uhoro muingi muno na ni ara rogoreirie kana natwaririria ndeto kwi mundu gwitwo Wambui mutumia witagwo Wambui na aramu description ya roigire Wambui ni muraihu ati matu make ni manene moimirite uguo aracoka aroiga ni ari na poti aracoka aroiga ni uguthi wirorere mwanake ucio akihonjo tondu riu erethere wega na aroiga guku kiria bere irio cia mwana ciake ni nyingi kana na riu ni arakieretheire thiurore hau mwanake ucio raheana uhoro ta kameme keru no riu Wambui ucio kuratuika niwe wina thimu iria ciothe ciitwo na niwe uthiaga akendia indo icio he kundu athia kwendia indo icio ciagwo cia kanitha. Mwanake ucio ni aronania ngwiciria ndaiyite muno na mwanake ucio ngwiciria ni ekuona uru ngariria anake anini kuiya ti wira thio wambirie kaundu o karia kanini ungianjia. He mwanake haha ndonire wendagia kahua ngara agiciria kahua kau agikiraga ndimu na kahua kau gacikaga akoragwo etereirwo na gacoka akendia kinyamu kiria wari ya gitungu gitagwo atia KDF akatwarana KDF gicoka ngimuria rucini akaga atia akinjira okagira tene agatherukia mitungo ambaga akamiendia arikia agacoka agathie agathoma hanini agacoka riu hwaini akambiria riu kwendia kahua. Mwanake ucio anjirire ndeagagia mbeca ciake itanyi hindi ya gutari wira muno athukumaga ngiri o muthenya no hindi ya kwira ni athukumaga ngiri 3. Ngwenda kuuga atiriri caria kaundu wike no tige guthikiriria andu makiuga ati anga gutiri wira wi moko-ini maku na wira niwe handu ha ugagicinwo uri andu anyu. Uguo niguo ngwenda kuuga na ndariki horo ucio twarie na madamu mwega ngioka mwena waku rira ningi gukuririkania kimanjika giki we waria akorwo niwe uguthie na ciringi 400 kana iko ni ukuheo bonus cia 80,000 ni ngwenda we wibange wambirie kaundu ingira thiini wa 884483 884483 account name ndamwake amount wikira igana rimwe maundu maku maikare makiri chonjo. Aya na haria mwanake nake uretwarire na uniform athire na uniform na iratu cia mafuruta tikane Kabranet High School. Mwanake ucio kana ni mwana urathire niwe ure admitire akuona kitu ingine chalo arathire tu na uniform na iratu cia furuta
na nitukwenda gucokeria ngatho principal wa thukuru ucio no mugikuyu wana kuma na guku tetu ni kwenda kumenya ritwa riake aramukirire mwanake ucio na aramusponsor githomo giake giothe na agikorwo ni kwenda guteithiriria mwanake ucio na indo itiganite ugicontact Cabranet High School ni ugukorwo ukimuona mwanake ucio arathire uguo na maguru tano kioneki giake na araingira na thukuru yo o muthenya ucio no uguo kurarehetwo murutwo na ndege ya chopa wewe ndakwiyuria madam ohoro waku ni kwega muno riu ri ni undu wa muthikiriria ritwa witagwo njitagwo Alice Nyambura wa Waciuri. Alice Nyambura wa Waciuri kuma bururi wa kuma Ngano Nyahururu na no wikaraga ni njikaraga Ngong. Okay. Ni undu mwega riu ri yes ni twirega gukorwo turi nawe haha ni undu wa sister yaku itari ndamuona na riu horero uguo ngai ari kunyitithaniria ciothe na riu ningi tuoka ni tondu wa kana oga sister yaku kana gaka getagwo atia getagwo Njenga kari ndoyo ritwa riu rimwe tagwo Njenga ta njira atiriri Njenga ri ni hari karugano kati mamu wao na babao ni hari karugano gwathiria atia tondu baba wao na mamu wao ri magia mwana ucio ri ngwicire makigia na disagreements cia thini wa relationship yao arafu matiagithire na mbere guikarania nirio muthuri wa sister yakwa onire oe mwana wake na amwire na kindu miaka 10 uguo agithie nake athie nake nitwanjiririe kuragia sister itu kuria mwana athire kana ni ari athie muthuri etagwo Joseph Njenga na ni thutha wa kurietha thini wa wira-ini uria arutaga tondu tutiamwire ritwa riake muno oimite ku oimite Kitale Njenga Joseph Njenga wa kuma Kitale no makioana na sister yakwa ari guku Moi base ari ndereba kwa ari mujeshi ndereba riu wona ndorireria nderirwo ati ni abutirwo hindi ya covid koguo ndarutaga wira ringi namba iria ndaheirwo 2 cia thimu ndageria kuhura gutire ona imwe rathie through. Alright. Haya Njenga your sister etagwo etagwo Lea Kirigo Waciuri. Lea Kirigo na koguo kana oete mwaka uriku ndigiririkana mwaka but mwana ucio riu thaa ici hari ari no ngari kindu form 1 okay turakwaria na mundu gwitwo Joseph Njenga kuma arutaga former employee of Moi base na arumire kuo atigire wira hindi ya covid. Joseph Njenga ni mwahikanitie na Lea Kirigo na ni mugiciara kana getagwo Njenga mwako yo Njenga kana twako yo Njenga ngwiciria uyu Joseph ri arahuthira ritwa surname Njenga riu ritwa riake riu hasa ni tutaramenya wega aya ni maciarite twana tungi na Njenga aca matiaciarite twana tungi na Njenga no we nigetha moyane na Njenga ni ari na kairitu na kau kari boarding arafu ni acokire akigia kana kangi your sister thutha wa Njenga riu koguo ena twana tutatu your sister ni arahurukire ni ucio urahurukire mweri uyu mweri 3 Januari ni pole sana na asanti sana shiro wanyu ni ahotire guka ni atumanire alright tondu riu ningi riu ni undu wa naihia ni undu wa hinahi tondu ona ni accident ni kugwa gwire akiringwo mutwe aringwo akigia na blood clot mutwe then aikaikara kiriagwo ni mutwe ri agithia ikoma mama Lucy hanini agiukira agicoka nirio arathire Kinyata ndanokira riu nawe ukoya jukumu iyo ya gwetha kana gaka ka your sister ni ndaiguire ucio ni murigo itangi ukua thaa ici ni ukatunenehera hindire wona twaikara muno tondu mwana ucio hindire akaenda kumenya kana ni ari andu ao ri
aigue gutire mundu acugurikire nake ona kumumenyithia kana mamu wao ni akuire ri ni agatumena muno na ndingĩenda hakinyĩrĩre hau de one of the family members ndingĩenda mwana ono ũmwe thĩinĩ wa family itu atuĩke atĩ nĩ agire andũ ao tondu nĩ njũĩ hau na agĩthĩnĩka. It pains a lot mundu atiganĩirie mwana wao kana mundu wao nĩ ũndũ wa gĩtũmi o kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. Ciana ciendaga ikarehwo hamwe akorwo nĩ ũkũrarĩra mũkararagira hamwe. Rĩu ndĩrenda gũkĩaria na mũndũ ũyũ gwĩtwo Joseph Njenga ũyũ wagĩthire na mwana. Njenga angĩkorwo nĩ ũranjigua mwana ũyũ ũgwĩtwo kahĩ gaka wathire nako getagwo Njenga na warutaga wĩra Moi Airbase warĩ ndereba na kwanyu nĩ Kitale githĩ tiguo nĩ mwĩ kwao nĩ Kitale? Aca rĩu icio details nĩ cio ndũkamake nĩ mwagĩire mwana na Lea Kĩrigũ. Mwana ũyũ rĩ rĩu ngwĩciria kĩndũ form 1 or form 2 mwana ũyũ nyina nĩ arahurũkire Lea Kĩrigũ na mwana ũyũ nĩ wega amenye nyina nĩ arahurũkire na amenye andũ ao na gũtirĩ mwana ũratunywo we ithe wa mwana no nĩ wega mwana ũyũ amenye ciana iria ingĩ ciao na amenye andũ ao na he gũkorwo rĩngĩ nĩ ũrathĩnĩka na mwana ũyũ tondũ rĩngĩ wĩra nĩ wagĩbutirwo mwana ũyũ ndangĩaga gũthoma. Koguo angĩkorwo Njenga Joseph Njenga nĩ ũratũigua please mwana ũyũ wĩtagwo Njenga kuma kũrĩa Kitale na njũĩ andũ a Kitale nĩ mũranjigua we are looking for this boy na tata wao haha githĩ tiguo shushu wa mwana ũyũ arĩ ho wega shushu kũrĩa Ngano etagwo ta mũgeithie etagwo Nyanjaũ wa Waciũri Margaret Nyanjaũ wa Waciũri nĩ ndakũgeithia nĩ tuonanĩte nake kwarĩ mwaka ũrĩkũ nĩ okĩte ũcio tũtionanĩte hena ũcio na harĩ na mũtumia nyina wa Cirũ ũrĩa wĩ Kiambu thaa ici. Nyina wa Cirũ nĩwe tuonanĩte nake nĩwe wĩ Kiambu thaa ici na nĩ aiguĩte wega arakoretwo atekũigua wega na rĩu nĩ aiguĩte wega Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Alright rĩu rĩ nĩ ndarĩria mũndũ gwĩtwo Joseph Njenga on behalf of the family na no nĩ nyende warĩrie mũndũ gwĩtwo Njenga ũmwĩre atĩrĩrĩ Njenga kana rĩ karĩa witũ rĩ tamwarĩrie Joseph Njenga ithe wa Njenga niĩ njĩtagwo Nyambura wa Waciũri na niĩ ndĩ sister ya Kĩrigo na nĩ ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ mwana ũcio witũ nĩ tũmwendete na ona gĩtũmi gĩa tũmwethe mũno ti tũgũtunye tondũ we wĩ ithe nĩ tũrenda tu o amenye atĩrĩrĩ nĩ arĩ andũ ao angĩ a mwena wa mamu wao na no twende amenye atĩ nĩ arĩ sister yake na brother yake ndakanokĩre mũthenya ũmwe eyũrie atĩrĩrĩ kaĩ aciarĩtwo wiki kana one kaũndũ age kwa gũthi kũũria. Ithuĩ no tũmwende mũno tondũ tũrĩ family ĩmwe na angĩgoka ende gũcoka ithuĩ tũtikamũgiria. Alright, thank you. Rĩu nĩ ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Joseph Njenga nĩ atũigua na kahĩ gaka getagwo Njenga nĩ njũĩ nĩ kaigua ũhoro ũcio na andũ arĩa me kũu Kitale ũyũ mwana nĩ njũĩ nĩ tũkũmuona. Wĩyũmie oro ũguo na wĩtĩkie Ngai oro ũguo tũkuona andũ aya othe mwaka ũyũ githĩ tiguo ũthiĩ ũngeithanĩrie na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndũkĩhe rũtha njokerie andũ ngatho arĩa marandeithirie tũkahurũkie mũrata wao akuma Kayole Donholm na arĩa angĩ maraumĩte Komarok na angĩ maraumĩte mĩena na mĩena nginya ona gwitũ Ngano. Nĩ ndĩracokirie ngatho na Ngai wa muoyo aromwĩka wega nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra ciana nĩ tũkũrera tũtikũmarekereria. Thank you. Rĩu koguo mararĩ mathiko ma Lea Kĩrigũ rĩu ũyũ kana gake tũretha Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ ũndũ wa kuoya mũrigo ũcio tondũ nĩ maciaranagĩrwo na mũndũ okaga kuoya mũrigo koguo ti atĩ no nginya. God bless you. Thank you. Aya ndenda umĩre hau nĩ ũkuonio hau ũkumĩra ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na mũgĩe na mwaka mwerũ mwega githĩ tiguo. Na haha ningĩ he mbica ningĩ ndatũmĩrwo ya mũirĩtu ũretwo Esther Nyambura mamu wao wetagwo Alice Wambui na baba wao wetagwo John Njogu. Oimĩte rĩu thaa ici aronekana kũrĩa Maraba Kabras Kakamega
Muiretu oimete Gitiha Githunguri Kiambu nena arona ni ate mutukanire ni meciria andu a Gitiha Githunguri Kiambu ne muwe mundu wetagwo John muthuri wetagwo John Njogu na mutumia wetagwo Alice Wambui mwana wao wetagwo Esther Nyambura aroneka kuria Kabras Maravaka Kamega Evori thaa ici na ni arona ni ate mutukanire mbica ni ndamikira thiini wa Facebook Manyari Original. Alright, kwa ihinda riri reke andu nao mambirie kwamukira ing'othore ciao. Mundu ugwitwo Naftali Gitonga Nyambe njigue ni atia na wendete we wibangange thiini wa paybill number niyo 884483 884483 account ni mwandike Ndemwa K amount wikire igana rimwe 884483 account name Ndemwa K. Ndĩretha na mũndũ ũgwĩtwo Naftali. Halo. Halo. We mwega. Mwega mũno. Ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru. Rĩu rĩ ndĩraria na Naftali. Nĩ Naftali. Njĩtagwo ndagĩtarĩ wa njanjo Manyari. Aha. Ndakũhũrĩra ngũrokerie good news. Haya, irĩkũ? Tondũ he handũ ũgwĩkĩrĩte mbeca ta njĩra nĩ paybill ĩrĩkũ? He handũ gũtũmĩte paybill ya rĩrĩ. No ũririkane nĩ ĩrĩkũ? Yuma ya 88. 4483. Alright, rĩu rĩ werĩra gũkwĩra maũndũ maku nĩ magira euro lucky winner of 400,000 Kenya shillings. Na nĩwe wahingũra kĩondo kĩu ti ũhoro wa itherũ. Cikũingĩra maita merĩ koguo we ũrĩe mũrioro ũguo. Woi thaici. Haya we mwena ũrĩkũ? Rumuruti. Rumuruti nĩkĩ wĩkaga? Gũkũ repu tuge gũkũ wĩra tũrutaga nĩ wĩra wa kũrĩma tũrĩmaga nĩ ũrĩmi gũkũ wa nyanya. Rĩu mbeca ta icio ũngĩka atĩa nacio? Reke njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa cingĩteithia mũno nĩ kũ-invest ũrĩmi-inĩ ũyũ. Nĩ ũrĩ wona mbeca ta icio? Reke tuge rĩrĩa tũrĩmĩte nĩ tũhutagio na akorwo nĩ 300,000 tũthiĩte mũno. 400,000 rafli handũ hau kũringana na ũrĩmi ũrĩa mũndũ. Icio wĩbange rĩu oro kahora. Congratulations. Thank you very much. Aya. Rĩu ũcio reke akenere mwena ũcio na ningũrũ ndona he ageni maingĩra. Ũyũ nĩ egũikara thĩ nĩ ũngari na mwanake ũyũ ndona ta ũkĩte gũkũ nĩ ũngari. Kana tuonanĩte nake kũ? Aya. Ni sawa. Aya. Na tugeithie Heaven's Gate staffs othe magaithike muno. Wazee from Thome, mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a, Kabara wa Marũrũi, thank you. Na mũndũ gwĩtwo Kinyanjui wa Ford, nĩndamũririkana na wĩgĩ Ford kĩrĩa kĩnene mũno. Okothi nĩ food carpenter. Maina Kei na we nĩ warĩ ũngũrĩre nyama ndũrĩ ũrangũrĩra kwa Maina Kei. Aya. Mũcemi wa athuri a golf club. Mũndũ gwĩtwo Sagana na Ndũng'ũ wa Ndũng'ũ magaithĩke othe. Rĩu rĩ mwanake twĩna mwanake wĩ haha na ndarĩ na ũru. Mwanake wĩ mwega? Nĩ aragia? Madamu wĩ mwega? Reke nyambe gĩkũgeithie. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. We wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Maritha Wambui wa Njaũ kuma Utugi Angels. Utugi Angels. Kũrĩa Ndeia Limuru. Ndeia kũrĩa kwerĩrwo atĩ Utugi Angels. Heka mwanake ũraini rĩa roiga atĩ airĩtu a Ndeia ndaci yao nĩ kũrĩma. Nĩ aragathĩrĩria andũ a Ndeia na njĩra nene mũno. Nĩguo. Wĩtagwo Rajbaneva. Na mũndũ nĩguo etagwo mwanake ũcio? Nĩ wakũ na nĩ athiaga agekĩra gakobia ta karĩa ga komanda na agakĩina ta komanda. Nĩwe ũcio. Arabu rĩu ningĩ Bote no wa Ndeia. Ona Bote no wa Ndeia. Na Bote no kĩmũndũ oro ũguo gĩtarĩ maũndũ maingĩ. Gĩkeneri. Nĩ mũndũ mwega. Na nĩ aroigire atĩ he ngoma ĩranyita airĩtu aitũ tene kwenda hoerwo ya kwĩhĩnjithia na kwambĩrĩria rĩu atĩ kũ detox agana kĩ mũndũ atĩ Ngai yakũmbĩte rĩu atĩ ũthaka waku nĩ gũtunguha wacoka rĩu ũgathiĩ. Na ningĩ nĩ aroigire atĩ angĩkorwo he mũndũrũme na ndũĩ gũtwarithia ngari ya manyuo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩteithia mũtumia waku kũruga.
Riu ri in the meantime nyabe gunyite ogeni. Thank you sana. MC ngae onake aroiga kuma gatukuyu onake aroiga very na riu ri mwanake uyu ri etagwo atia? Mwanake uyu tutiri turamenya ritwa riake no ni ara sound kaundu kareto ta koga to ndakiaragia na sasa uko aje? Koga. Unaitwa nani? Koga. Wetagwo Koga? Wetagwo atia? Wetagwo abotige wetagwo atia? Maga. Koga. Wetagwo Koga? Ngwenda guthima nyambe menye kana ni aroya kameme ni mugikuyu. Nitaraigua gikamba tamwiririe. Weta wata? Koga. Aranyita ciothe. Anyita Muci FM kameme. Soma, wasome. 1 2 3 4 6 7 8 5 ndametamburaga na ni sawa. Riu ri twina mwanake we haha agikorwo mwanake one wanyu no nyende mwaranirie na ithi ta Kameme FM ni tukumuonia kuria mari. Aya ndagike mu botige. Agikorwo he mwanake wanyu urite toyu riu emoko-ini mega na waranirie na ithui ni guo tumunyitithanie na mwanake uyu wanyu na njokerie ngatho riu madam Ngai akurathime na gwike wega tondu wa wira ucio wega murutaga. Thank you. Riu warutire mwanake uyu? Mwanake uyu ndanengerirwo ni Children's Office kuma Limuru Town Police Station na onekete ahanditwo over koguo onekete 30th of December 2023 no nie ndahandeirwo ni the police station on 2nd of January koguo tikarite na kerathi guthira 3 weeks na ihinda riri ndirona ni ndirenda tugerie muno tuone kana no tugerie go trace family ton tugeretie ni on locally na ndaramenyeka riu mwagikinya kwa janjo ni muico riu uhoro ucio ni muthiru no gucokeria Ngai no ni mwanake ono ina ni arahota gutara like basics 1 2 3 5 ni basic no ndararuga ni kuona ni mentally challenged na ndarahota ku express koguo tutioi aumire ku ndarahota kuga aumire ku kana andu ao meta no ni aragweta nditwa Koga. Riu iriria tutoi kana actually ni rio ritwa riake kana nickname but ni a very happy boy na ni aroneka ni well kept. Aya orauga gwiritwa tari Koga kwao. Aya riu gwiciria ni ria gikamba-ini na koguo no nyende we uratuthikiriria no nyende mu circulate information ino na ni njui ni ekuoneka agikorwo onekete within the area of na Limuru Lironi gwiciria andu ao makioro guku. Kwa hivyo watu wenye huu kijana mnaweza wasiliana nasi hapa Kameme na pia unaweza ingia katika Facebook Manyari Original Fan Page ni tugukorwo tukimenya ni atia. Thank you so much madam. Thank you na ni to ni njui kuri ona ciana ri cirenda kumenya ri kwao ri Kameme murango ni muhingure. Thank you muno na ni tukenaga ni uria mututeithagia tondu there are many children tuhotete ku reconnect through guku na wira uria murutaga no gwira mwega. Ngai amurathime ona no ngari ni no njokagia ngatho the support that we get from you. Yes. Ngari ni urathikiriria. Ngai ona we Ngai akurathimage muno tondu we get a lot of support from you people. Thank you. God bless you. Ate mwanake ucio etagwo atia? Uria wainaga? Raj Banema. Raj. Othe nginya bote ni agwi. Banema. Raj Banema. No na Njeri wa Gathuri murataika wa Gathuri onake ni ona na maundu macio ma bote ni kuregaregaga macio ma iundu icio riu Ngai amurathime tondu ndenda tuthii ikinya riu ringi na ni atukinyagiria wa Gathuri na ni mundurume Koga Koga ni amani ni nyo marutire wira ucio aca okire hana uguo. All right. Thank you uguo ni kuga ni arikiirio wira ucio na Ngai ni muige wega ndiracokerio na family yao ngatho muno tondu ni ronania ona ciana nyingi special ni cikorwo citatekeirwo kia wega no ino ni family rorete mwana u na njira ya mwanya. Kwa hivyo kama nyinyi ni familia ya huyu kijana ambaye yuko hapa Kameme FM mnaweza wasiliana nasi. Asanteni sana. Ingia katika Manyari official fan page wasiliane nasi. Bye. Nani mwanake wewe na iteo muno ni araririkana kunjira bye. All right. Thank you. Riu ndira we na wigire thi ndira wigire thini wa cheza sita hore *675#. Daishi
Ndĩra wĩingĩre thĩinĩ wa lipa na mpesa ndĩra ũhũre star 675 hash star 675 hash cheza sita ũhũraga star 675 hash njokere star 675 hash chagũra option 1 cheza sita. Haya, option 2 kwandĩkwo cheza na manyarĩ hau hangĩ ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000. Haya, weka ũguo ũngĩka maita matatũ ũguo rĩu wĩna rĩu chance ya kwĩhotanĩra bonus ya 10,000 Kenya shilling star 675 hash. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Bishop Githiri agaithio mũno harĩa arĩ na mũndũ ũgwĩtwo Reverend Rachel Githiri magaithĩke mũno na Theophilus Church othe magaithĩke harĩa marĩ. Rĩu ngwĩraga waikara wĩ mũndũ wĩna mbia tondũ mbeca mũndũ aikaraga hana ndithi. Ndĩra wĩingĩre thĩinĩ wa lipa na mpesa paybill number 884483 884483 884483 account name double K amount wĩkĩra 100. Aya mũndũ ũgwĩtwo Wamboi Thuku ucio nake niwe wa kerĩ gũthiĩ na 400,000 Kenya shillings na thimũ yaku gwatuĩka mteja Wamboi wa Thuku ingũra namba ingĩra thimũ yaku. Haya, ndĩna rĩu wĩbangange na ihenya ingĩra thĩinĩ wa lipa na mpesa paybill number 884483 884483 ukire kwega. Aya, gona na tuthiĩte oro wega. Catherine Wanjũgũna message yaku nĩ ndamĩona, asante sana. Samago tuned from Eastleigh. Joseph Dafaro onawe ũroiga wĩ chonjo. Aya, atĩ gĩtoero athire ku nĩ mũrwaru nda. Okay. Akihone turamũbicĩra quick recovery. All right, thank you so very much nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Njetereire andũ acio angĩ nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Nĩ harĩ mwanake twarĩ nake haha ũguo ũgwĩtwo etagwo atĩa mwanake ũrĩa ũnjĩraga nĩ anyuĩte bangi rũcinĩ na agacoka agakua gabangi kanini. Tũmwĩtaga atĩa mco? Chano mwanake ũcio etagwo atĩa? Reke oro na thiĩte oro wega mũno no rĩu reke ambe arĩe mũri harĩa arĩ. A very, very, very sincere man. Ndenda wewe bangaga na ihenya kamũiria mũndũ ũgwĩtwo Nogari abangĩire mũtumia ũcio microphone nĩguo tũkĩrĩkie. Thank you. Madam, ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. We nĩwe wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Lea Wairimu wa mũciĩ. Lea Wairimu wa mũciĩ. Aya, kwĩ ũndũ mũtaraini wa mũciĩ wa Kenyarĩ? Aca. No marĩtwa. We umĩte kũ? Naikuru Raneti handũ hetagwo Wanyororo A. Wanyororo A. Kwĩnya Wanyororo A na B na Wanyororo B. All right, thank you. Monica wa Kariobangi ũranjĩra kũu nĩ kwega na mwĩchonjo kũrĩa Kariobangi. Wewe bangaga na ihenya thĩinĩ wa lipa na mpesa paybill number na ihenya 884483 884483 account name Demwa K amount igana. All right. Aya, rĩu rĩ njĩra atĩrĩrĩ we mwaciarĩtwo mũraigana? Twaciarĩtwo twĩ mũgwanja. We wa kaigana? Ndĩ wa kana. We wa kana. Aciari meho? Aca, mami tu nĩ akuire tene ona ndimũĩ. Ndiamũĩ. Baba wanyu? Ndarĩ mũhiku. Mami wanyu ndarĩ mũhiku? Rĩu rĩ Wanyororo rĩ nĩ kwanyu rĩu mũciĩ gĩcagi? Wanyororo nĩ gũkombora niĩ ngomborete. Gwitũ kwarĩ Rikia mwena wa Mau Narok. Nona no gũkombora bado kũu ndakomborete tũkiuma hingo ya crashes. Okay. Rĩu rĩ kwanyu rĩu kũrĩa mũngiuga kwanyu nĩ kũ?
Okay, kuria mamu wanyu imete. Aumete Rikia. Kwao. Wa cucu wanyu. Cucu uri ko gone mwe wa cucu wanyu. Cucu itu ni akuire ona ndimoe. Mundu ndoi ni guka nake ni akuire. Ko ne mwe kwa kuria mamu wanyu imete. Kindu kuria kire ndiro. Ni have to order akiwa. Uguti kwa kwanyu riu. Ciana cingi cianyu ciothe. My sister ni akuire 95. Na he my brother ukoragwo kuurikia nake no ukomboraga. Okay. Na he my brother nake ndirathikire Nyeri kwao. Kafuri. Okay, aikaraga Nyeri. Aruta wira Nyeri. All right. Riu nao he atatu maorire. Ciakwa ta he ucio mwe worire. Umwe tago Waithanji. Ucio ngi nake tago Samueli Maina. Na John Waithanji. Acio ni eri John Waithanji, Samuel Maina wa gatatu no. Kamau ndio yetago Kamau. Okay. Riu ri morire hamwe kana ni mundu kura kithiake? Waithanji na Kamau morire hamwe. Maikaraga kwa mama. Nake Samueli nake ari kwa guka tene. Norire kwa guka. Samueli orire kwa guka. Samueli orire igana atia? Mari ari munini tondu ae mbere yakwa. Na ndimoe. Okay. All right. Aya, wena wedera uigire thini wa cheza sita hore star 675 hash, hora star 675 hash, wigire namba ciaku cia munyaka ya gatagati kia mwe nginya 6, namba ciaku 6, ucoke riu ha amount wigire gatagati ga 20 bob nginya 1000 bob, maundu maku maikare makiri chonjo. Na turari uhoro wigie family ino ya mwari wa ithe witu wa njira witagwo Lea Wairimu. Aria Wairimu ni onagitio maundu maingi muno na maundu makionagwo ni andu. Ithetiguo ni pole sana. Na turaria mundu gwitwo Waithanji, John Waithanji, Kamau morire me hamwe. Samuel ri ni worire wiki na orire kundu gwitagwo Rikia kwa guka wanyu. All right, thank you. In the meantime, gicokereria wendero ka gukunengera king'otore wibange thiini wa paybill number 884483 884483 tuthie mwena uria riu ta njira atiriri ni uriku wonete thutha-ini kana ni uriku worire thutha kana mbere? Samueli orire tene ge kanini. Ona Waithanji morire tene mari o anini. Ni miaka teri kwi uguo? Ni mingi. Twiganite mwaka uriku? Tondu ona ndari o munini. Na wewe na miaka igana? Ndina 44, ndirakinyirie December. All right. Haya, ni uri woka guku kwa njanjo ringi? Heigo mwokite railway station tene ikurehe ciana. Gwiciria ndio railway station mundu gwitwo muthoni twaririri. I think it was 2019 ndio twatwaraga njanjo mashinani. Riu gioka tugire bagutengurwo hanini ni kiria ni covid. Wokite gutangatha u? Ndamuonire Facebook, ni ndimubuataga muno. Tondu ona ndanageria kwaria ku. Ndamuonire ndonire postete ni uguka. Na ningiroka tene. Ndorori atiriri wokite acio. Acio ni ndokite gwetha. Mundu gwitwo Waithanji John, Samuel Maina na Kamau. Na ni tukoretwo twina andu tukoretwo turi ona guku guo na omethaga andu ao. Riu wonaga tari u? Ndahurire. Ndori wonaga tari u? Tari wazin? Amwe aria twona ko twina ugu tugitangatha ri ni wonaga tari u wanyu hau? Na Waithanji. All right. Riu ri uguo niguo gukihana. Na nigwenda waririe mundu gwitwo Samuel Maina na Kamau.
umere we guku kwa njanjo tukuhe chance andu menda reke andu monane uria kuhana ri andu kiria kioneka ri mugaturana mukariani niguo betiguo tamaririe mundu gwitwo ndenda waririe mundu gwitwo ciana ici cianyu mundu gwitwo Samueli na Kamau na Waithanji Kamau na Waithanji na Samueli haria muri ningenda mwiyumirie nigetha ndimuone no nie kairetu kanyu umere witagwo na njitagwo Lea wa Irimo wa mbari ya Kihungi na no ngene muno ingimuona tondu ndire mwana witu nyonaga na ninjiguaga ihoru ni gutura ndi wika tona njugaga ciana ciakwa nicio family yakwa riu ingimuona no ngene menye ni ndagia brother ciakwa. All right. Riu adwajira wikaraga njikaraga Nyororo wa Nyororo B ira ume uthio kore no ngari ni gukana hau thitiguo. All right. Aya mwari wa ithe witu ucio aretha ciana ciao ciorire na morire makiria wanini mwanjira morite ri wewe na miaka igana 44 wewe na miaka 44 wewe mwina aya ni no mukuru ni nie Samueli ni mukuru kugira alafu riu ngamucoka aya ngi methutha Ithanji na Kamau methutha waku koguo riu mena kindu miaka 30 kindu. All right. Sasa thie mwena ucio aya na ino ni tabarira ya njanjo na tuthiite oro wega ndirenda tubange o maundu meri matatu na mundu ndira twanirie nake aho Rafael Muge uranjira wi chonjo kugeithĩria nyina wa mbao kuria Lanet umoja tu na Nakuru County. Aya, thank you. Gĩtĩrĩire nĩguo twĩbange oro rĩu na weke ng'otore gĩaku kĩigĩtwo oro wega koguo ndĩrenda ũchangamke narua thĩinĩ wa paybill number nĩyo 884483 account name Mwake. Aiman Nyare message yaku we namba 0724 dona dinamenya uri okwendaga kuga oroiga mwena wa muthuri dinanyita. All right, thank you. Aya totereire mwanake ya oguo ndĩrenda twanirie nake mũndũ kwerwo atia kawe smart atia mũthĩ ni tapa wikare hau ambe unjire kuhana atia utina uru itandirikania witagwo atia John Waithanji riu ri we smart muno ngai ni turabangite mundu mutheru na njanjo na station ya Kameme ngai amurathime muno amen riu weri tanjira atiriri umuthe ni hutitie gwira andu kama ndogetigire kunjira gwikire uguo nene ure ira ni kuraurire muno Rĩu nĩ ngũthiaga gwĩthamba rũcinĩ na maĩ mahehu rĩu ndĩrarĩ na kapienga ndĩrarĩ nako kapienga nĩ gatũ nĩ kathimo kanini rĩu kararĩ ga pabu cia gũtara horera kamũiria mũco abangĩte no ndĩrenda gwamba gũkũririkania atĩ Chalo mũirĩtu ũrĩa twarehete haha na twana twao twa mahatha twĩrĩ andũ nĩ mwahotire kũhũtha mbeca twahotire kũmũrĩhĩra miaka twana tũu twere miaka 2 rĩu magacoka haha magĩthiĩ form 4 na nĩ moririo kĩndũ kĩrĩa mangĩenda tondũ ndonire matirĩ na exposure ngĩũria no ngaria mere kĩrĩa mangĩenda moigire marenda chips atĩ na ngũkũ ĩho monete igĩthiũrũrũka waya-inĩ itarĩ na mabuto na nĩ makĩgũrĩirwo ngũkũ icio twenda mahinga toiga mahinga thukuru no ngari nĩ ya ciana icio nĩ tondũ kĩoneki kĩao rĩ nĩ tũrenda kĩararame tondũ twamũrire mekwenda tũmwakiga kwenda gũtuĩka ndereba no cio ũngĩ kwenda gũtuĩka pastor ng'ang'a na ti ũru rĩu nĩ tũkwenda magĩikare thĩ makĩgĩe na exposure nene. In the meantime we ngũbange na ihenya ngĩcoka ndenda we wĩbange ngĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 884483 account name Mwake. Haya mathiko ma Liz Wanyoike muthenya wa Tuesday kuria Gatanga na Gatanga Murang'a nĩ yumaga
andu manyitiriire bururi na njira nene muno mugai wa Scotland riu ni mwaiguanire aya ni sawa tuthie mwena uria mundu gwitwo mucore riu niwe gwetereire uhinguranie nyamu iyo twambe twarie na mwanake o witu ni atuheire mburi riu arenda twikie ata tugire riu ri niguo ndari gwatirire ni tukumenya tugwika mucore riu niwe gwetereire niguo aya riu ri mundu gwitwo John Waithanji ujirire ateira kuroira ira kuraura riu na ndiritwo ndiagurirwo nguo ni no ngari ni ndathumanite tubange maundu macio kuringana uria ndianuka thigino ndiona no thire gwithamba wihura makiura riu kuringana uria kuma na heho ni ndona no ngwiriire kuu bafu ingia gukorwo ndi steam riu wanjira ndiatigetie gapienga ka bafu ta 3 uguo niko riu ndokeire wakahura kapienga riu ugwitha ukunyua niguo hote kuingira bafu niguo hote gwithamba na mai maria mahehu na riu wahura gapienga ri waingira riu ndona igwa hau ndinaigua na mai maya nguigua tari mahiu na riu ri nyamu ino wanjirie ni uthiite ugitigatiga ni thiete ngitigaga tondu wiki iyo yothe nditanukite miraa ngucitie bangi 2 tu muthogoto mugima no ngi tondu tani uranyua igana atia ai leani na gomwe muthenya na riu nguria kiuria ri ngai angiguteithia no witikire guthie rehab tungigutwara rehab niko rehab niko andu matwaragwo ugathie ugaikara kuu ugateithio gutiga nyamu iyo ni uria ngukwira ni kwa hoti wa ngai uria ni ndiui uria ndakurire ni ngiona handu ha guikara na nyone wira indo icio ndatigaga nacio no atigana nacio ndinyua ati ni kwenda ni maica uria makorwo mandwarite koguo ya ndũranindire habu koguo ya ndũranindire habu ni atio mwakathie kuu we urenda wira tu handu ungiruta wira na wone handu ungikoma wina gukoma na wira kwa gutumaga huthira bangi ni undu wa heho no agufundithirie bangi bangi ndabundithirio guku kiria mtaani ta njira atiriri ni we mamu wanyu mami itu ndiamui baba wanyu gutiari baba guka wanyu ni wamui ithuĩ kũrĩa twaciarirwo nĩguo tũtwarwo na ikuru twakorire acio makuĩte haya no ngarire hera kiria tamba ũnjĩre atĩ nĩ he mũndũ wanyu ũririkanaga rĩu ndaririkanaga mũno marĩtwa rĩu no Kĩhũngi na Wairimũ Kĩhũngi na Wairimũ no rĩu wamonete wĩigana atĩa ndamonete ndĩ mũnini tondu na kuria ndaikaraga kwa mama Wairimũ nĩwe wanjeragĩra mũno kwa mama waimire niki kwa mama ndaumire tondu onake ndendaga kũndwara cukuru andutithagio mawĩra kũu nĩkĩo ndarutirwo kũu nĩ tata ũyũ wa gũkũ Thogoto nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ gwathũkai rĩu ũngĩmerekia ngĩka atĩa mereka rĩu ũkuoyo ĩhana ũguo mĩharũrũkia tu aya aya anyway nĩ ũkũnengera mũndũ ũgwĩtwo Charo ĩkagĩte kana nĩ ũkũhota kũnyita alright tuthiĩte oro wega na ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo twĩna mũthuri ũyũ na rĩu nĩ twakĩarangia nake na akĩnjĩra maũndũ maigana na nĩ egũtigana na maũndũ macio egũtigana na maũndũ macio ma caita nĩ kwenda tũikare tũrũgamĩte oro ũguo microphone ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩ ĩno ũngaria microphone ĩyo alright rĩu rĩ mwanake rĩu andũ ũngĩmenya wĩ wa mĩaka igana rĩ tiguo mĩaka yakwa ndikoragwo ngĩmenya nĩ igana wanjĩra rĩu ũririkanaga ũ Kĩhũngi na Wairimũ no ndũngĩ mwonanĩte nake ũigana atĩa ndarĩ mũnini mũno Wairimũ no mũririkane rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ wanjĩra we nyamũ ĩyo ĩtagwo bangi ũngĩthiĩ wone handũ ũraruta wĩra na handũ ũrakoma ndũngĩkamenyua rĩngĩ aca tondu ati ati nĩ kũgũraga ngũraga niĩ nginya mĩraa nĩ kũheo heagwo na rĩu rĩ tondũ he andũ maratũthikĩrĩria rĩ no totangĩmera we ũngĩona wĩra ma ndũkanyua nyamũ ĩtayo rĩngĩ nĩguo ndĩrenda kũmera niĩ mũndeithie na wĩra
nĩguo hote gũthondeka maica makwa ndikagucia bangi rĩngĩ kana mĩraa kana thigara nĩ ũgucagia nĩ ũndũ wa maica marĩa ngoragwo ngĩhetũkĩra. Na tondũ nĩ ndona gĩtũngũrũ nĩ kĩambĩrĩria kũingĩha rĩtũ kĩreke ngũhe ngathĩti nĩ tiguo na ũmũthĩ wĩ smart mũno na wanjĩrire rĩu ũrenda gũthondeka maica maku nginya ũgĩe mũndũ nĩ ũrĩ wakorwo na ka girlfriend? He ũhoro wa ma githĩ wa bangi githĩ ndũnjĩraga he ũhoro wa ma nĩkwanza wĩ state nĩ makorwo makũmenete mũno tondũ mendaga mũndũ mũtheru. Reke ngũrie kĩũria kuma hĩndĩ ya wanenehire rĩ nĩ ũrĩ wakorwo na kairĩtu nĩ ũrĩ wehutĩria kairĩtu? Aca. Ko ndũĩ maũndũ macio koguo we wĩ gathirange? Ndirĩ ndakoma na mũirĩtu. Koguo we wĩ gathirange. Alright, gathirange nĩ kuga rĩu nĩ mũndũ rĩu virgin. Koguo we have the newest virgin man in town. Rĩu rĩ Wairimu wanyu no mũririkane? Haya ĩnĩ reke tũrĩkie. Wairimu wanyu ũngĩmuona ũngĩigua atĩa? Gũkena. Taurie mũndũ ũyũ wetagwo atĩa? Ta mũrore wega. Ta mũrore. Nĩkĩ nderwo atĩ Wairimu Kĩmani arauga nĩ ekũhe mwanake 20,000. Wairimu Kĩmani oiga no ahe mwanake ũcio ciringi ngiri 20 ambĩrĩrie mũtũrĩre wake. Thank you. Wairimu Kĩmani akoragwo kũrĩa bũrũri wa USA. Atĩrĩrĩ wĩtagwo? Waithanji ũyũ mwana wanyu ũyũ Wairimu wanyu. Haya acio rĩu mwanake ũcio nĩ wega kwaga gũtuagĩra andũ kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe meka maũndũ mamwe. He is a very sincere and a very genuine man. Ndahithaga ta rĩu anjĩra ahũrire pabu ithatũ peke yake. Niĩ kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie njanjo mũndũ gwĩtwo ndũgĩkia atĩ kana nĩ ũgũteithio nĩ chano nayo na thimũ. Niĩ ndiĩ ndona mũndũ rũme arĩrĩte gĩthemba kĩu. Nĩ mũndũ ũgereire mũndũ gwĩtwo Waithanji. Waithanji Waithanji abotige Waithanji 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 Wairimu Waithanji ndũkĩambe ũkire rĩu kawamaka Wairimu wanyu mwĩrĩga rĩ. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo-inĩ tũgũkĩrĩkia. Ĩno nĩ ũguo nĩguo gũkĩhana. Mũndũ gwĩtwo Waithanji thutha wa kuona mwarĩ wa nyina mĩaka mĩingĩ. Alright, rĩu njagua cira ndenda aingĩre nĩguo tũgĩthomerwo mohoro tondũ nĩ ndĩrona rĩu nĩ thaa 3 ciehanda cia rũcinĩ. Ũguo nĩguo gũkũhana kwa njanjo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. In the meantime nyambe ngũririkanie atĩ kĩng'otore mwaheo ndagĩka ĩmwe we wĩbangange thĩinĩ wa paybill number nĩyo 884483 884483 account name Ndemwa K amount 100. Alright, in the meantime niĩ rĩu ngũtigĩre mũthuri ũgwĩtwo Njogu wa Bacira